tuge atiriri tokire guko nigetha turehe Pastor Ken Bishop Ken nigetha ahingie mehitwa na atue mutumia wake kiria Ngai endete agatuika muci uyu na akinyia ihinda riria andu matangietereire possible muci undu weciretie kwi muthenya gugakia kwambo hema gutiare gukambwo hema guku cia kiambago gwe kwao gutiare gukaigwo keki teno tondu yambago yao no Ngai uri ukinyagia mahinda akonithia Bishop Ken ati kureka muci ungitonya ugatue muci na nikio tumia njiraga mutiage andu aya ni matutaithagia mundu urakuruta guku agautura Nairobi wikare uri eno nyue na tuoka habara ya thirari guku tigo taithio guku akiri gutaithio biu gukerete kuhikio guku weta gutaithio na nikio ni mwiraga andu aya ni matuikaga wega ona mari ona uri muria menaguo reke tumacokagerie tuno magikaga wega na kaundu kau gagaikoro gakiri kega ndu maundu marangikiraga andu ni ati ihinda tarende ria ku encourage ugakiumereria mundurume ukire na mutumia wake hau na ndure wathie kwao ndugetikire kuninirwo guku tafadhali tondu arume maninagirwo ta guku ri kwa jasi mamire Nairobi na Kiambu mundu aninagirwo ta guku akonio hema kero no akiona uri arume marandira atumia wema riu ni tukinyete maspika makaigwo andu othe makerora gicagi kigima igaturia ngumo bana we mundurume otinde hau ikunjite ukininwo ni mutumia riu njira arume sanje mukayo na inywe kaira mama aria mbere mwire tu eno uyu thoni rona wa Bishop Ken akire shadu yo aria ndirarehe kwanyu na nduri kindu no atumia ni menda guturio na kirigiriro atumia ni menda mundu ureciria kadona kodare ciria ni ahana tareciria iyo na kone gukuturia mama na kirigiriro kanyumba no kare wa muhikirie nduru wa mwakira kangi kara karu muithatu na ti nyumba njego thuire tiga gukira gukinyangagira hau muthe umagaja juma rosini ukamwira na nyumba ile angorekia ndio ndole kindu mutumia tamakane yago itekagia athie mahoya Friday athiaga koiga mwathani agocwo kwero kone prayer request niwe woya moko wa mbere mwathani agocwo itawe nyina Ashiro Akim ndenda muririkane muthe ena kamubango na ndari no Ngai uyu twaragio horo wake is not a fool Ngai uyu twaragia na tugwetaga tikirimu ni aiguaga koguo muthenya wa kinya wa muthenya kuri ukoke undu mucio cio wikore hau tondu kwe Ngai ukinyagia handu handi ona andu ta maguta mao me iguru muno haha ni nyu muthia iguru biu ngire gute koguo tukiuga atiriri tukire nigetha tukene tuke tuone mase agitweka muhiki tondu rira mundu aracerio atuagwo muhiki andu aria marutirwo kwa juma thainya na nuthu tani magieterera makiracerio makigirwo juma thainya na nuthu magitwarwo kanitha-ini metagwo muhiki mundu wa kinyangeirwo thegege akirwo no hitukire haha akiingira uria werirwo mangairwo guhikie mangaihikia akigucia athuri aria matomagwo kwanyu moka makoiga mburi yanyu igwitu mburi iria ciothe cie guku guo kwa omothe tukire nigetha mase ndakana tugarirwo ni athuri ati kwi mburi yao ikwao na nikio tugiukire kumagaria Bishop Ken nigetha agiuke na nigetha tukinye ikinya riu ringi turenda gukinyari ngugo rugano ruru rwa Biblia ati hindi iria Ibrahimu murwe atwikire ni ekuhikania ri atumanire akiuga murwe ri ndakana hikie mutumia wa nduriri akagira mutumia kwao rugano ru ni njui ni muyura gwathire na nginya Rebeka akioneka andu aria mari kuu ri merirwo atiriri ati andu acio Biblia yugaga atiriri ati matwarire fedha na dhahabu na indo cia goro mucio cio niguo maheo muhiki riu ni itana kiaria ri andu aria mukumete Kiambu ri na Nairobi gi kawa ngware yothe Nairobi yothe ri andu acio tondu mukire guoko iguru mutio guoko andu othe marehete Bishop Ken andu aya ni murehete fedha ni murehete dhahabu ni murehete indo cia goro uguo twaguka kweganithia guko njendo ni mukite na indo ni muneanite andu acio maneana indo icio ri magicokire mane andu acio nao makiamukira inyuĩ na inyuĩ muri agoko guoko iguru mwikonangerwo indo ni mukirete mwiri
Bishop mwacemania nake muri mwitaga muthoni wanyu na ndare thire wanyu na mwatura mukauga muri ira ni mwarire indo imwiri na mwanengerwo ri okite aya riu horo wana kinya hau angiko neneane na mukiri makamukira riu nie ngathama ngathi mwena wa bishop ngakiuga kiria bishop ekugirite guku ni tukinengerwo kiria tukwendaga riu ni tuneo atumia aria me mwena uria riu tuneo andu mahuthire ukarora uguo kona haria ni hahuthiku ugathi uguo kona kuria ni kuhuthire ona haha no hahuthire wenda thuri tumundu tatutu twina taita tutu tura kamera tatutu tu ni tu mundu oyaga okerugira ugagatua mundu no ri wairitu itu no kuhangania na andu ati andu ta aya mena thuti ukimathathayaga ihara ukimetaga mbi ayo no matage gweta mbira no agwetikira maito kugia mutwe agora nini aya tumundu tutu tutari turaihuria tetio mundu oyaga akarugira indo iria mutigane nacio ni indo huthiku tafadhali ni twara mwe guku mwibanga ina andu aya ona magithomo ndiona tena mundu na mundu kana go market he uki wagwa guku ndari mundu ura watuinira wegeku ni Josh taro indo ta ici ni mali safi leo ugatwara na mali safi kinya uindagirwo ndukageganio guku ne ko mali safi kuki uyu uki wa githomo uyu wa rwimbo no uyu ni ari raraga rwimbo muno maita kana toyo wena tai wena mundu bado ndokiuga mwathani agocwo ndokiuga ha mwere ode mwanake meko acio angi me thoko ahiki mekuo meha matikioe guoko mauge monanĩire kwa Bishop Ken niĩ ndĩ na kamwe gaka nĩ njũkĩte nako na ge thoko gaka tikoe rĩu mũndũ ũngĩenda gaka ndĩ nako na ge thoko rĩu gaka no tũkabange na tũngĩ twĩ harĩa ngai andũ aya nĩ maratũtera mahinda mangĩrĩ gũkinya mangĩrĩ gũka nĩ mangĩkinyĩte maitwara mwĩ gũkũ na niĩ ngathi ngĩmũringagĩrĩria tũbatharie ndagai ciana ndagai ciothe ũrĩ na ũtarĩ maitũ kũndũ guothe ndĩrathiĩ ngĩmũkanagia ũhoro wa kũgayaga ciana nikio aciari marakua tugatiga bara mucii na njira andu aguku Murang'a magirwo ni gukorwo the best example ever tondu atumia aguku Murang'a kwa heano wiathi athuri othe mathire Nairobi magitiga atumia guku makirera ciana mari oiki na matiarera ciana 5 mareraga 14 mundu weika na 14 no atumia a Murang'a macuthagiriria Nairobi tondu kuo kwari na matawa macuthiriria makera ciana cia kwathoma ugathi kuria kia matawa ukagia indo ciaku ciana cia Murang'a igithoma icuthiririe Nairobi koni atumia thiko ici mangieraga ciana atia kuria nikuo thaugu athire kumbana obanire kuo acio matiendaga kumenya kuria ari Bishop aguteithie na ndigukenda gukuhenia na njigua andu makihenia uguo niguo reteithagio maundu arume ku mateithagia menda kana mare hoka muti ne muti wa iguru kana maiguo muti ne na nijo ne uyu uguo haya mukirutanĩrie mukite DJ tunakata muti wa iguru view mukiuge this far the Lord has brought us this far the Lord has brought us and he has made things beautiful in our time tugithie tutinĩtie ũguo so much. Thank you DJ. Leo ndio tugokiona mugeshe ya keki. Tokuga simultaneously. O mundu eka piece kali ekorumi ore ongi. O mundu ka piece kali ekorumi ore ongi. Piece ore da ekorumi.
na wale makiwokete na inyuĩ karugendo gaka Mr. and Mrs. Washuri na amo marumie keki na tugwika opposite tafadhali ndienda tweke opposite mase arumie Washuri nigetha mutumia wa Washuri arumie Bishop Ken Bishop Ken arumie mutumia wa Washuri. Why? We are planning to do a history for our children. Turenda ciana citũ iria na arĩa othe matagũranĩte tũgĩka opposite etore indicator mĩtwe-inĩ yao atĩ gũkũ gwitũ Africa arũme matigũraga arũme, gũkũ gwitũ Africa atumia matigũraga atumia. Ũcio nĩ ũgũrũki na nginya nyamũ gũkũ itiĩkaga ũguo, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩguo mũtũre mũririkanaga Bishop ũkũrũmia Mrs. Washuri nĩgetha ciana citũ nginya cia Bishop cinyite wega nĩ mũigua atĩ gũkũ gwitũ arũme mahikagia atumia na atumia mahikagia arũme, no mahikagio nĩ arũme and not same sex. It is madness. Nĩ mũiguĩte riboti ĩyo? Nĩ mũkinyĩire atĩ ũcio nĩ ũngoma nĩguo nĩ ũndũ wa ũguo Bishop. Sorry. Oh, sorry. So Bishop, for the sake of our children, thank you, Shanasha Bishop. Bishop will serve the girls. Master will serve the boys. The girls are daddies and the boys are mummies.